Itinga rĩa macani rĩa Ngere na rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Murang'a rĩrutaga macani mũigana wa tani 800 o mweri, na ũrũgamĩrĩri warĩo ugĩte ũrenda kũnyihia macani marĩa matwaraga thoko ya Mombatha na gĩcunjĩ kĩa 20%. Tũrenda Ngai atũteithia tũhote kũnyihia macani marĩa tũtwaraga thoko na 20%, na thĩinĩ wa mweri nĩ tũkoragwo na kĩndũ 800 tons iria tũrutaga kũndũ gũkũ. Rĩu kwoguo no wĩke mathabu macio wone atĩ 20% ya macani macio nĩ tũrĩkoragwo na kĩndũ tani 200 ũguo tũrĩkoragwo ciĩ free. Ĩmwe ya njĩra cia gũkinyanĩria ũndũ ũyũ nĩ kwĩyũmithagĩria macani mao na kũmathondeka na kũmekĩra mbagiti ũndũ marĩkinyagĩra Kenya ĩmwe kwa ĩmwe. Makĩria ma mũno nĩ atĩ mũnyui wothe wa macani nĩ ekũigua maya macani ma Ngere nĩ macani mega, nĩ macani mathondeke, ndũngĩkũra rĩngĩ tondũ wamanyua matũmaga thakame ĩkinye nginya kũrĩa mũndũ akũra ĩtakinyaga. Itinga rĩrĩ rĩrugũrĩtie macani maretwo Highland Classic, ũrũgamĩrĩri ũkiuga muoroto nĩ gwĩkĩra mũrĩmi hinya na kuongerera mbeca mũhuko wake. Andũ aitũ maũgũra nĩ tũkuonera mawĩra arĩa matandĩkĩtwo tondũ nĩ marĩendagia cai ũyũ wholesale na madistributor nĩ marĩthondekaga cai, nĩ marĩthondekaga mbeca kuma itinga rĩrĩ rĩa Ngere. Tũranjirie kũ pack cai wa smaller SKUs, cai ũngĩhota kũgũrwo nĩ mũndũ o wothe kuma ciringi 10, ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100. Ũngĩenda cai rĩu nĩ ũkũnyua cai wa Ngere Highland Classic Tea. Na nĩguo kwandandũra thoko yao mabũrũri-inĩ ma na nja, maugĩte mena mĩthemba ĩngĩ na marongoreirie kũrugũria ica ikuhĩ. Already nĩ tũrĩnjĩstĩte brand inya na Kipi, kwoguo tũgũthiĩ tũthiĩte oro na mbere nginya tũrĩkinya handũ tũkũhota gũkinyĩra market kana gũkinyĩra ndũnyũ yothe ya Akenya. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie Akenya kwamũkĩra macani maya marĩa mathondekeirwo Murang'a nĩguo mahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na njũrie nginya gũkũ Mount Kenya guothe, nginya Kenya yothe, Mombasa, Kisumu, gũthiĩ Mandela, Moyale, kwamũkĩre cai ũyũ wa Ngere tondũ nĩ cai mwega. Arĩmi a itinga rĩrĩ makĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ maugĩte nĩ mekũgĩa na mayũ ma ũrĩmi wa macani. Tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio nĩ madirector marĩa angĩ mararĩhwo, no maya marauga bata wao ti mbeca, bata wao nĩ gũcarĩria arĩmi, gũcarĩria arĩmi thoko cia macani na arĩmi mahote kũgĩa na mbeca. Hapa hapa kwa kamera. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ wĩranĩire gũthiĩ na mbere gũthondeka mĩthemba ĩtiganĩte ya macani ma kũnyua ĩta njĩra ya kwandandũra thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa Ngere, Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.